Thikũ ĩmwe tu thutha wa mũrwaru wa mbere wa mũrimũ wa corona gũkua gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu hahũ nĩ ĩtumũkĩte oro rĩngĩ thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe kwanĩrĩra atĩ arwaru angĩ erĩ marĩ wodi-inĩ ya kũiga arwaru arĩa marĩ hatĩka-inĩ kana ICU thibitarĩ-inĩ wa Aga Khan gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. That there are two more patients among the 31 who tested positive for the coronavirus currently admitted in the intensive care unit at Aga Khan Hospital. The two, both male, one a French national and the other a Kenyan citizen. Ũthuthuria wonanĩtie andũ arĩa marĩ na mĩrimũ ĩngĩ no makorwo makĩhatĩrĩrĩka na njĩra nene mangĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa corona. Gũkinyĩria rĩu bũrũri wandĩkithĩtie riboti 31 cia andũ arĩa marĩ na mũrimũ ũyũ wa corona, na gatagatĩ ka 31 aya 19 nĩ arũme nao 12 nĩ atumia. The total number of positive cases in Kenya is 31. The one person who died is among the 31. Okay? So in effect, there are 30 people who are alive. But the number of cases we have noticed in Kenya are 31. Kaunti ya Nairobi nĩyo ĩrĩ na arwaru aingĩ, namba ĩno ĩkĩrũgamĩra arwaru 21. Kaunti ya Kilifi nĩyo ya kerĩ na arwaru atandatũ. Kaunti ya Mombatha ĩrĩ na arwaru erĩ, nacio kaunti cia Kajiado na Kwale irĩ na mũrwaru ũmwe ĩmwe, na kaunti ici ithano nĩcio cigwetetwo gũkorwo ikũrĩirwo maitho nĩ ũgwati mũnene wa mũrimũ ũyũ. Reiterate that the need to be disciplined among our people to cut off transmission, as evidenced in our recent statistics. People must take seriously and observe the Nyumba Kumi initiative by ensuring the precautionary measures we have announced are strictly adhered to. If we do observe these measures, we may just overcome this disease before it gets worse. Kagwe ningĩ nĩanĩrĩire atĩ kwambĩrĩria mũthĩ wa kiumia nĩ magakorwo makĩhũra cabi mĩhango ya gũthima andũ 2000 arĩa marĩ keheri-inĩ kwa ihinda rĩrĩ, na mĩhango ĩno ĩgakorwo ĩgĩtwarithio na mbere kũringana na mĩtaratara ya rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa ũgima wa mwĩrĩ. This will be done alongside the WHO guidelines on testing for the virus and in accordance with one's arrival date. This exercise will also be extended to all close contacts of confirmed cases who have been monitored for at least 5 days by our contact follow-up teams. Mũingĩ naguo kĩũrio nyita itemi harĩ kwĩgitĩra kuona mũrimũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtherema na njĩra nene, na kwa ihinda rĩrĩ andũ atano nĩo metereire maumĩrĩra mao ma gũkũrana kana marĩ na mũrimũ ũyũ kana ca. Tracing of contacts for the 31 confirmed cases is ongoing. The total number of close contacts that we have so far identified stand at 1,067. Out of this number, 136 have been discharged after completing the mandatory 14-day follow-up period.